Muthingi TV hwaini uyu mwega wa umuthi ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ya rugano rwakwa na umuthi twina mugeni wa mwanya muno who is a recovering drug addict. Egukorwo agituhe rugano rwake kuma riria ambirie kuhuthira kana unyui wa njohi nginyagia riria atuikire wa gukinya ati ni anoga na ni arenda change, ni arenda help thiini wa muturire wake. Koguo nyitanira nanie kuma thaa ici twambĩrĩria tabarĩra ĩno nginya tũrĩ tuĩka wa kũmĩrĩkĩrĩria. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi, ngakĩhoka atĩ wĩna thayũ na ĩmwe kwa ĩmwe nĩ egũkorwo agĩtũhe introduction yaku. Ũgũkũrora kamera ĩrĩa ũtwĩre ũyũ wa. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Mbogo wa Kahora. Ni ndĩ mũtarani kuma Laikipia County. Niĩ ndĩ mũrwaru, mlevi ambaye anaendelea kupona. I'm a recovering alcoholic. Okay. Yes. And this is my 14th year of recovery. Of recovery. Wow, that's after kunywa njohi miaka 33. 33 years. 33 years in drugs. Kinywa njohi, kinywa fagi, kiria muguka, kujidunga saa zingine. Kujidunga. Kunywa mpaka ethanol. Nĩaingĩra form 1 na aingĩra a very innocent. Ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩtiguo? Eh. Ai, ni mũndũ focused. But nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, at least when we are all new, sisi wote ni sisi wote ni wageni form 1. Lakini ile story tunaongea na some of my friends ni ya pombe, bangi, hizo mihadarati. Unaona? Na we form 1. Form 1. Ni boarding. Ni boarding. So by the way, sasa sisi tunakuwa mbogi. Ndio? Kwa sababu we have to tuko na similar interest. Yeah. So form 1 tuko tu chini ya maji, lakini form 2. Form 2 sasa ni kusneak shule. Uthi gwetha chang'aa, uthi gwetha bangi, uthi gwetha kindu giothe tũngĩtũma tũrĩo. And hapa sa form 2. Form 2 ndio ndateire focus ya life. Tondũ ndendaga gũtuĩka lawyer. Wakiri rĩu nĩwona niĩ rĩu. I wanted to be a lawyer one day. Those were my dreams. Ona iroto icio ciarĩ. But form 2 focus ĩyo ĩkĩũra. Na ĩgĩthiĩ na ĩgĩthiĩ. Na ikaenda kabisa kabisa. Ĩkĩingĩra njohi-inĩ. Rĩu focus ndĩakĩrĩ rĩu raha. Pombe, ma relationships. Unajua ma relationships za high school. Ahiki marauma kũ? Ahiki? Ahiki marauma ĩ ciana icio cia ma student. O koguo mwĩna mixed boarding school. Ilikuwa ni mixed, yeah. Ilikuwa ni mixed. Sasa si ni wengi, huyu akikudump unachukua mwingine. And you see sasa no mwaka maintain status. Kama kuna wawili unakaa na wawili. Alafu I was good in drama. I was good in football, I was good in athletics. At times ndĩyoragia atĩrĩrĩ, ona kaba ndingĩingatirwo nĩ ũndũ wa njohi kana nĩ ũndũ wa hiyo drug related behaviors. No ndingatirwo, sijaifukuzwa the whole of my school life. Koguo na arimũ nĩ ma-entertainaga. Ĩni. Nĩ mamenyaga mũrĩ arevi? Ĩni, makamenya. Mageka atĩa? Gũtirĩ. Ona gũtirĩ kwarĩrio? Kũrĩ maingatagwo, no niĩ ndirĩ ndaingatwo. Tondũ for one, ndaingatwo and mi ndio celeb. Pule. Kama ni mpira. Warĩ na igweta. Ni Ngai. Hata hiyo ili accelerate my addiction. Kwa sababu you feel by the way hata onadanyua rĩ, it is very okay, hakuna shida. Gũtirĩ mũndũ ndikũingatwo. Gũtirĩ mbere ĩkoretwo nĩ nginya nĩ head teacher anyuĩte njohi. No tondũ na weekend tuko na game, sasa wacha atulie tu. Ndio nilikuwa nasema afadhali ningerio enda nyumbani. Uende sasa. Uende alafu maybe kuna bina wake up call Kuna bina wake up call. Lakini vile tu tuliendelea na hiyo tabia nikaona This is the order of the day. This is how life is. So tukifunga shule gĩcagi, rĩu ũramenya sasa addiction imeenda another level. Gĩcagi rĩu sasa nĩtwanjia kũiya, tũraiya kĩndũ gĩothe kĩngĩiyĩka, mbembe, mboco, iria, ngũkũ, mbaũ. Mũkendia? Ĩĩ. Cia mũciĩ kana nginya kwene? Cia mũciĩ gwitũ. Rĩu nĩ kuoya kũu, atakĩrĩ kũiya, githĩ ti kuoya? Nĩ kũiya we, ĩtakĩrĩ yaku, ĩtakĩrĩ yaku. Eh, no rĩu rĩ, unajua una justify that ni kuchukua unachukua. No But nĩ in ũrera real sense, mũndũ ũkĩra ũkĩoya. Ah, rĩu angĩkorwo mwĩna maboi ũkamera atĩrĩrĩ, "Reke nginya kũrĩa acha nichore ndio nione nginya kũrĩa nyone ũrĩa kũha ama tunaenda na wawili." Wanyita? Sunday rĩa mathiĩte kanitha, no mwaka tũngĩakire lazima kungekuwa na crime huko. Nĩguo we kwĩ tũmĩtugo ta tũu thĩinĩ wa mĩciĩ Ĩni. Twa wĩici mũnini, petty petty. Ti atĩ si atĩ tũrĩ aici. Ĩhĩ, no nĩ No harĩa nĩ mũndũ ambagia kwao we. Anjagia kwa Agĩcoka kumagara na hau. Aisha kumagara kuu nja. Unajua sasa una grow, una grow, alafu sasa cianyu nĩ ciamenyeka we nĩ wanjia we wĩ mũici kwanyu. Safety measures no mwaka ciĩkĩte ziko in Ciĩkĩrwo. play in place. Ndũgũgĩthiĩ out, eh, yeah. So na ndarigagwo atĩrĩrĩ, nĩ iratũma njiĩ. Yani ndĩraiya nyue njohi, eh? Yani nilikuwa najiuliza, by the way, kwani lazima niibe? Lazima niangalie pale menye kuria mathi arĩ. Ura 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 ũrahuĩmania nake ũguo. Ũguo ngona nĩ acomoka ũguo. Ũrenda gũtega. So form 4 yote nikaanguka. First attempt sikufanya vizuri na nikaanguka, nika repeat. Na nĩ wetĩkagĩra atĩa gũcokera nĩguo ciana iregaga gũcokera thukuru? Unajua sasa wakati wetu si ati hakuna, there is no explanation. Mzazi Koguo kũgũa amesema nĩ eh, rudia. Na rĩu hĩndĩ ĩno wĩ high school na ũrebi ũyũ nĩ wongerereka na wainũka mũciĩ wathi wanyua ũcokaga o mũciĩ, koguo aciari nĩ maramenya, itiguo? One thing, rĩrĩa twaikaraga na my mom, my father aikaraga arĩ gũkũ Nairobi. Rĩu mam nĩ aramenya na nĩ aratwĩra, no lakini tondũ rĩu rĩngĩ mam tulikuwa najaribu kujificha sana, lakini alikuwa anajua. So dad oka akerwo, aya andũ rĩ, taria nao. So tulikuwa najua na tukijua anakuja sasa, rĩu tũrĩ andũ wega mũno, tutinyua. Mũga change Eh, tuka change behavior. eh, nĩ ũndũ wake. Thikũ kadhaa. Eh, siku kadhaa. Lakini sasa kuna sasa alikuja akaretire, rĩu ndakĩrĩ mũciĩ. Rĩu kũu rĩu nĩ manegene, inegene rĩingĩ tahana inegene. Kwa sababu yeye ana expect to perform well in school, in in school. School basically, which is the objective ya mza Eh, kila mzazi. Kila mzazi, lakini anaona sasa rĩu tabia anashindwa, andũ aya what is the problem? Na mũthee Pombe. nĩ aranyua? Mũthee ndaranyua na inyuĩ nĩ mũranyua? Eh. He, ĩ kweli, eh. Mzee ndarĩ anyua njohi, no guka nĩ anyua, mam ndarĩ anyua njohi. Ithuĩ nĩ Mũtugo na my mwaruta brother. Kwĩ guka wanyu? Ũnyui wa njohi mwaruta kwĩ guka wanyu? Eh, no ndio nĩ agĩtwo nĩ agĩtwĩrire, lakini sasa kwa sababu tulikunywa, so Mũgĩcama mũkaigua wega. Haya, si nimefanya secondary ya form 4 ya kwanza, nikaanguka, nika repeat. The only kitu ili change ni environment, kwa sababu ni kutoka hii shule kwenda kwa hii shule ingine, the same same place huko Laikipia. Sasa nikakuta wale marafiki tulikuwa tunacheza nao mpira wakati tumeenda ma competition, twacemania nao rĩu gũkũ. Alafu tena sasa wona ni ndoka na status o ĩrĩa ndĩrarĩ nayo kũrĩa, nĩ maigua nĩ ndoka. Nginya hata head teacher akĩ-introduce. Koguo wacokera form 4 Eh, wathire form four. thukuru ĩngĩ? Ndathire cukuru ĩngĩ. Rĩu rĩ, ngĩ-introduce hĩndĩ ya assembly. Eh? Wĩna sifa tondũ wĩ Ngai ũrauga mũthaki atĩ eh, njorua. ah, I wish to welcome Wambugu, the celebrated footballer. Ngai nginya hiki kũu, no rĩu no kũgwa maragwana. Ai, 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 ai. Okay, sasa unaona hiyo status. So nothing changed, hakuna kitu ilibadilika. Kusneak bangi, chang'aa, pombe. Tukienda home no mwaka tuhenanie tũrathiĩ tua. Tuhenanie tũrathiĩ kĩ? Tua mũheo pesa. Extra money. Nigetha twakinya Nyahururu town rĩ, na wale ma girlfriends wetu rĩ, tumagũrĩre machipo na ithuĩ tũnyue kĩrĩa tũnyua. Kĩrĩa mũnyua. Ĩĩ, tondũ me wĩra. Rĩu tuge ũngĩatwo nĩ rĩu tũgĩcoka cukuru ile tabia Na inakuwa mũrenderio njohi atĩa mũrĩ a Ah, unajua na sasa uniform? ai kitu kienda kile mafurana. Kulikuwa na dweni twathiana civilian ile home. Tulikuwa na civilian shule. Rĩu rĩ, after tutingiaga mbinu. Mbinu haiwezi kosa. Rĩu kinya kũ cukuru nĩ hiyo tabia. So my second form four rĩu hakuna kitu ile na nothing changed, eh. The only kitu ili change ni environment. Ni kuma gũkũ gathi gũkũ. Lakini tabia ni ile. Ni ile ile. Haya. Haya siku perform vizuri form 4 ya pili. Rĩu ngĩthiĩ form 5 na 6. Ile system ya zamani, we are the last batch. Form 5 na 6 rĩ. Na nĩyo tuga atĩrĩrĩ. Addicts rĩ wanakuwa na potential. Nĩ marĩ potential. Imagine shukuru walikuwa wanafanya elections. Ile tutikire form 5. Tuli form 6 ni maana wanataka kulikuwa maana kulikuwa off duty zao. Sasa sisi tumeingia form 5 k k k. Surprisingly nikachaguliwa games captain. My friend school captain. Friend mwingine entertainment prefect. Arata anyu mwathiĩ thukuru ĩmwe. Eh. Ehe. Ona Mwaheo tutiaine ma-prefect. yani tumekutana tu, lakini kwa sababu vile tu tunakaa tuna interact saa moja, wameona these are the best. Na watu wanatumianga hizi vitu wanakwanga very social. Eh, very social. Ni andũ ega. By the way, addicts are good people. They are very nice. Isipokuwa ni tabia The ndio mbaya. only problem is the The addiction. behavior, the behavior, exactly, the behavior tu. Eh? Yeah, tunajua tunasema hakuna mtu akuti mundu muru. The only difference ni tabia. Ona acio manyua addicts acio no wega. Lakini tabia ndio mbaya. Mbaya. Everybody. So, no rĩu twacagũrwo. Na alafu nginya rĩu lab prefect ate alikuwa hiyo mbogi yetu. Five. Sisi ndio tuna lead school. Na sisi wote we were drunkards. Alcoholics. Alcoholics sisi wote. Ile ile sasa hapa ndio tulikunywa ethanol for the first time, ethanol 20 liters. Lab. Mũrutĩte hau thukuru. Eh, thukuru lab. Ethanol ĩnyuĩkaga atĩa ta mũnjĩre? Twekera tu maĩ, tunachanganya na tumaji tukario tuka ku nani Na mwĩ thukuru. Ti thukuru ini. Na arimũ kwani walimu wenu mamũrekagĩrĩria? Rĩu nĩ twamenya tũkunywa rĩ, tutianywa hĩndĩ ya weekday, tunakunywa weekend. Wakati wasa walimu wameenda, sisi tuko tunachima tunaenda practicals ko tukiuma kuu, alafu tena unajua sasa ile stories za ma entertainment jioni. Kuu tu tuli tukikosa eza iliisha tu tukaja kugusia fagi, unaona, na hizo stories za uongo kuhekehania mshindi unathi tu. So my performance haikuwa mzuri. I was sikwenda university, lakini some of my friends walienda. Au wenye mlikuwa mnakunywa nao? Eh, some of them walienda university. Hata wakati nikienda kuangalia results, ndamenyaga niĩ ndigĩkorwo ndĩ harĩa rĩu no mwaka ndore haha thĩ tondũ nĩho ndakĩrĩ. So sasa nimemaliza school. Nĩweĩtĩkĩrĩte. Nimemaliza shule. Eh, so silisema focus form 2 focus ilipotea. Hii mate mingine yote ni raha tupu. Raha tu. Raha tu. Raha tu. And on a life by the inakuwaga hivyo. Kandi kuwegai utiri na stress. Tire stress. Utiri na stress. Unajua sasa nikosa focus. So my father, my parents walikuwa na biashara na huko kwetu, biashara ya kwendia kile kwendia mbembe. My father akĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ bado tũtirĩ tũramenya tũtirĩ tũramenya no igua rĩu tũtirĩ tũramenya nĩ atĩa ũrenda rĩ, thiĩ ũgũrage mbembe harĩa ũtuĩke in charge. Ngiuga haiya. Mbeca nĩ Mbia cio. ni na nĩguo magai ndĩna bata wa mbia. Na ti cia kũgũra kĩndũ, nĩ cia kũnyua. So hiyo biashara Ona ti iguka cia kwĩaka. Ona ti ona Ona ndũngĩciria ona ũguo. gwaka ona di oh ni ndĩreciria ũrĩa tũgũthiĩ kũnyua. So hiyo biashara ikulast sana, 3 months down ikai Kaisha. Kaisha. Reason being, tumeanza kuiba mzee, tumeanza kuiba mkulima. Na sisi hata wenyewe Mnaji. Tunajiiba. Na hiyo pesa yote ilikuwa ilikuwa inaishia kwa klabu, kunywa tu. So sasa life ikakuwa tu ni kukunywa tu. Sasa wazazi sasa ndio wameona haha, hapa kuna shida sasa. This one now, this hii, it needs to be tackled in Problem. A problem. Then so nikaenda kujaribu kwa Kenya Army, lakini sikufaulu. Nile nilienda kujaribu Kenya Navy na huku Kenya nilikuwa nataka cadet. Kenya na nyuki sikuchukulia, sikuenda kwa hizo hizo servicemen, sikutaka hiyo, nilikuwa nataka cadet, lakini nilianguka kwa sababu ya hesabu. And then nakumbuka hiyo siku tulikuwa na some of my friends, tulikunywa pombe mpaka asubuhi, nikakula mpaka fare, alafu sasa nikauza jacket. Yenye ulikuwa umevaa. Eh, jacket. So kwenda nyumbani, nienda mpaka Nyahururu kutoka Nanyuki. Lakini hapa pengine kwa sababu sikuwa na pesa nyingine, nikaenda kwa miguu 25 kilometers. Ũgĩthiĩ magũrũ? Ngĩthiĩ magũrũ. Ndathire magũrũ. Wagĩte fare? Fare ndianyuire. Haya, rĩu ĩ, my parents walimanuva pahali mathi makimanuva makĩnjĩra rĩu rĩ, twenda ũthi wĩra ũngĩ tondũ twakuoneire wĩra ũngĩ, wĩra wa borithi. Gai. Yani nilikuwa naangalia, are you serious, you people? Borithi niĩ nduĩke msoja? Ah. Mwenda kuga nguhana thigari ici korwo haha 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 haha. Unajua huko kwetu nilikuwa naona kama ni ma role model. Ah, masoja. Unajua vile anakaa? Maikarĩte tu ta haha ũguo. Haha nĩ njohi theri. Wa picture Thigara. maisha macio. Ĩĩ, thigara mena inyatha, wame relax na masando. Maigĩrĩire kũ? Waigua biringi ya huhwo kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa max tũgũtwĩra nginya iharo-inĩ, tũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki, mĩthako, nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi, gwĩthambĩra, mahenya, cricket, hockey, gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ? Ĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Aca, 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 ndarega, aca. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pasta, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo maha